Thutha wa njogu nũgũ na nyamũ ingĩ cia gĩthaka kũmarĩra mĩmera yao, thirikari nĩ yairigire mũtitũ wa Malmanet, ũndũ ũrĩa arĩmi a itũũra rĩrĩ rĩa Kwa Maina meciragia nĩguo kĩambĩrĩria kĩao gĩa gũteithĩka kumana na magetha mao. Kĩeha kĩnene mothiũ-inĩ ma arĩmi aya nĩ kuona atĩ mena mũrigo mũritũ wa kũhũrana na huko iria ciramarĩra mbembe, minji, waru oro hamwe na mboga. No kĩrĩa gĩtũthĩnĩtie ũguo mũno nĩ huko, tondũ huko ona ciategwo mũndũ wa matũrĩhagia gũtega matũrĩhagia 200, na nĩ egũthiĩ ũkore we nĩ ũthire acoke ningĩ oke kũnio huko ĩrĩa cioka mũgũnda nĩ kũria mbembe cikenjera na thĩ, waru, mboco, yani gũthũkia mũgũnda kila kitu. Mũgũnda-inĩ ũyũ wa ĩka 2 tũracemania na Paul Maina ũrĩa nĩ mũndũ wa bata itũũra-inĩ rĩrĩ. Huko ciaku nĩ nyitirwo nĩ ũkatwĩkia tũtegũre? Itikinyitwo iha. Maina niwe ũĩkaine na ũmenyo mũnene nĩ arĩmi kumana na gũtaũkwo gwake mĩtegere-inĩ ya huko. Tau mũgũnda ũyũ wothe kuma hangia haha ũguo rĩ, haregete huko 9 haha ũguo. Ici nĩ huko 9 ndegete, na ho harĩ gũtegete huko 5 harĩa mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo no ike mũno neta no iciri huko 35, 37 kũringana na iciko cingĩhĩte. Maina aratwĩra atĩ mũthenya ũmwe nĩ ahotaga gũtega makĩria ma huko 100, ũndũ ũrĩa arauga nĩ kumana na ũmenyo mũnene wa gũcitega. Frederick Karime ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Chaka ambĩrĩirie kũrĩma gũkũ mĩaka 6 mĩhĩtũku. Mĩgũnda ĩno ndĩakoretwo ĩkĩrĩmwo for a long time nĩ ũndũ wa njogu. Ũguo kĩrĩa huko nĩ ciarerire kwa ũingĩ mũno, na rĩu ciarera kwa ũingĩ twambĩrĩria kũmĩrĩma, icio nĩ ciratũnyarira. Ta rĩu mũgũnda haha ũrona haha haiki nĩ hotete kũruta huko 70 na gũkũ nĩ ciringi 100. Frederick arauga atĩ ĩkoretwo editi nene kumana na kũhũrana na njogu, na rĩu kĩrĩa kĩramanyamaria mũno nĩ huko. Nĩ ciana mũno. Rĩu no ngĩthikinya kũrĩa gũtarĩ kũrĩme, gũtarĩ kũrarĩmwo na gwĩgĩtira, nĩ gũkorwo kũu no cikĩtie na gũtirĩ kũu nĩ nyingĩ mũno. Arĩmi itũũra-inĩ rĩrĩ maroria ataaramu a ũrĩmi kaunti-inĩ ya Laikipia kũmateithĩrĩria nĩguo kũnina huko mĩgũnda-inĩ yao nĩguo matikagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra rĩa Kwa Maina gũkũ nĩ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Maina wa Macharia.